bugini ya Afrika mutogori wa Afrika okoro agisaina bill bribery negligence spark reasons purge after 3 escape. Nikukeretwo na ucenjania kuria mwena wa urugamiriri wa igoti iria guku bururi-ini kana igoti iria kana maundu makiri urugamiriri wa njera guku bururi-ini onde thutha wa mitu kana oho atizogukorwo magikiura kuma njera-ini ya kuria mwena wa kamiti na gwakirikana ati kana uraki muthenya wa ira mundu witwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta arakorirwo ayicenjia na gukira mundu witwo retired John Kiboso wa Rioba uria uraikorirwo akihitithio atakire itarwe mweru ni urikoragwo akirugamirira njera cito guku bururi-ini. Justice Said Juma Chitemwa na akirakire kule mwena wa Milimani Court na aniaikoretwo kiragana na retwiria na video irathi na mbere gushera nyende-ini cio kinyanĩria acikigie maundu makigie kana maundu makigie gukorwo niaronekete akioya ihaki thini wa muwendia wa mugunda uria kuhanitie governor wa hau gabere wa county yani Rufino Mike Sonko. Ruto vows to help 14 million listed on CRB. Ruto nekoretwo akiheana mwe akana akiheana kiraniro ya gukora kinyitirira andu makinye o milioni 14 ana makoretwo magikukure mwena wa CRB na kulo ikiaria miario no muthenya wa irakire kuria mwena wa Chuka thini wa Tharaka Nithi county na kulo ikiuga andu ikira marahatirika muno ekemwe makoro makire mukuria mathire maria makobetira magikio kuri mwena wa CRB na gakiuga iro nire twe mwe ukoro ikirora na kinyi thini wa kana thini wa twithi na mbere na ithuru na campaign na ithuru ria tukiyekeresha mwaka wa 2022 shut down loans in ODM as Raila backs consensus. Yes. Tuweka ati kwa ukorona nditi mwana makia maini kia ODM ori tugetereire gukorwo tukiri na hariria makiria ma githurano kia mwaka wa 2022 cio ningi makiria shirika tathine ga kanana aka gazeti ya The Daily Nation. Etuogi okire haha na wa ukimakani na wakugani muno akiuga ati Kenya faces crisis due to acute condom shortage. Mifira ya gufaga ushire gituka nikinyihite muno makiria guku bururi-ini kuria andu makiri na ugwati ucio uri urakionekana guku bururi-ini uria uragithina mbere gukionekana guku bururi-ini. Yes, tukithie na mbere ni ati DPP warns Okemo Gishuru summoned in Jesse case. Nishira uria wikiambikitwo kule igoti na igoti rigakia kana DPP agakienda mundu gwitwo Okemo na andu magitwo Gishuru makoro magikikuruhanio shire-ini uyu wa mundu gwitwo Jesse. Ivina mbere gihugurite gazeti-ini no ya The Daily Nation ikiona gatunga muthenya wa umuthi gakiri na matume haha na magishoretwo mundu gwitwo Mike Sonko kana bakiga Sonko leaks anakiri na burane ne muno makiria na hathi hakiri na mundu ite matamu ma jaji na barakioneka akihubirite bura ene aragiria kuigita akumana na breno ya Mike Sonko ni warageria ukoro agikigita makeria. Yes, today in history mwaka-ini wa 1991 mweri 18 ni November niguo mundu uria wakiri LSK chairman hindi ono witwo Paul Kibugi Muite aikorirwo agikio njera aikorirwo agikio njera na agikorwo kule muno wa njera agikorwo akirekererio na bodi ya ciringi 100 rimwe na makiri hamwe na mundu ugwitwo publisher agitagwo Gitobu Imanyara ni makoretwo magikio njera-ini kule makorirwo magicoka kukirekererio na bodi ya ciringi 100. Yes, na gakiona tikiri na maundu mangi guku thogori ngucirani wekire nyingi makiria maundu makegi urimi mukorogoma maundu makegi urimi na mugakiona ni maiki muno mirire miega nayo ni raikorwo ikiroro makiria thini wa gatheti ino ya The Daily Nation na gakiona drathi dirihete ugo na gatheti ya The Daily Nation. Yes,
Ndakina takira na obdakoro gitigirira na thutha no karatathi gatho TSC targets critics in teacher transfers. Enkoro muhogero TSC rukirero na kinyi makiria thini wa guthami kwa harimu umashukuru umwe nya uri ogetezo nditoyo kirikatathi kamwisho kagatheti Daily Nation. Igira karatathi ka The Standard na horore wikiriro karatathi-ini kana gatheti no karatathi ka mbere gakigachitembwa response to Sonko's tape. Na mjaji wetu Chitembwa ekiriro giki agishokia mashokio anaikoro gutaririsha makiria tukatoka tukishutia na njira nguhi akore mwana wa gatheti ya The Daily Nation. Udoge ukekiriro na kinyi gatheti nino ya The Standard maundu makigie ucenjania wa utongoria kuria mwena wa ruhonge rwa njera citu guku bururi-ini na urorera ikiriro gituo muthenya wa ira undu ukigie kuhingiriria andu a mpango wa kando secret lovers kuma kuoya igai. Yes na udogia gikoro gikigira gatheti-ini ya The Standard karatathi-ini gagatatu gwatuika no riu majaji kana watho ni uraikoro gikihingiriria mundu wetwo mpango wa kando ukoro agikioya igai iria uria umuyite na uo ni thutha wa ukoro itwarire gitwaro kuria girikihitukio makiria na ugagituika ati mpango wa kando matiri koragwo makiri na kanya kauga gukorwo magikigaya o tiga aikorwo ni urakiri recognize ni urio na ni ucio murakiri nake na gakiri na wira muiganu urakionania ati kinya gukua kwa mundu uyu urawania kuigite ni agakorwo ni wera aikoragwo agikurora makiri no gituika riu athuri ni mahutheirio murigo muno makiria akoragwo urakiri kana ati riu muthuri mutumia akorwo agikua indo cia mutumia cirithia kwi muthuri na icio ni ndeto ciraikorwo acikirora mwana wa kahi na njira ikiri njega muno makiria. Yes, kikina President Uhuru Kenyatta kule mwana wa Ethiopia makiri na mundu uwitwo US Secretary General US Secretary of State Attorney uragitwo Blinken thini wa yes State House guku kana thigira wa iregi guku mwena wa Nairobi kule maikulu makiaria maundu makigie thayu kuria mwena wa kana makagwa thai kule mwana wa ifuri wa Ethiopia uruhara ukiegi Chitembwe no ukikiriro na kinyi athini kana gatheti no ya The Standard korera kiuga we bisha ici cirakorwo cigitabio nyeri nicio kinyaniria maya kana uyu tiwe na gora gituika ati ni bisire ciko cigithondekerwo macini-ini kana iria cia Photoshop niguo arakorwo agikiuga kuringana na woni wake na gakiuga ati ndeto ni ukite thutha wake gukorwo makinyihia ndugu ya hakuhi murugitwo gavana wa haria gabere wa county ya Nairobi niwe Mike Sonko akurengoretwo ikiuga wenda kuhanite ambapo makiyuma no rogero ucio thini guku bururi-ini mukiriti Chitembwe akorwo akieheria ofici-ini nigetha makorwo agiko uthuthuria makiria maundu makigie kuria mwena wa igoti no maragithie na mbere na gukiroro kuria rukicenjetie urugamiriri wa magoti guku bururi-ini thutha oho atatu gukorwo magikiehera ofici-ini kana gukorwo magikiehera ofici-ini niguo gakionekana gukiri na handshake kule mwena wa Nyeri County thutha wa gavana Mutahi Kahiga munini wake Caroline Karuga gukorwo magikiithania akithi guku makiri na gikeno makiria na ukorwo makiaria na rwario rumwe icio cikire karatathi-ini ka mugwanja ka gatheti ya The Standard. Yes, na harakionania we tuharia maikoragwo makinyita grade ya A nikika gitumaga gukorwo agikimatucio ukigiriria kaigi gukorwo matina gikorwo magikingira kana magikingira na kothi iria maendaga muno makiria gukorwo magikingira na gukorwo magigika thini wa miturire yao ndeto yo kirika tathini ga 10 ka gatheti ya The Standard. Ndugio gikiriro na kinyi ni uria Ruto agifanga gukorwo agikiuha magavana kuma kuria mwena wa kirima kana mwena wa gatagati wa bururi gukorwo magikimunyita baru ndeto nayo gikiriro kinyi thiga 11 ka gatheti ya The Standards. Yes,
ya maundu magithi na kadathi na mbere gukugwatia maria makire gatheti-ini citu ruciini rwa umuthi na tukiona undu ungi undu ungi ugikirirwo na kinyi muno makiria itana gikorwo gikuhutiria mwiroreri wakwa ruciini rwa muthenya wa umuthi na ngona hau gukorwo gitirihera na gatheti citu ruciini rwa muthenya wa umuthi na ndai korwo gikwirira ati ni tukiregereire ageni aria tukiri nao thiini wa studio tukikorwo tugikiarĩrĩria maũndũ makĩgiĩ ũteti wa bũrũri, maũndũ makĩgiĩ ũteti wa mbeũ njĩthĩ ona gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ makĩgiĩ ũthii wa na mbere wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Koguo ndũgakorwo ũgĩthiũra mĩtambo yaku nĩamu ngĩcokereria nĩgũkorwo ngĩgũtambũra we ũrĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngorwo na makiria ngĩkiarĩria na ageni yaku korwo kĩmoria kĩũria kana ciũria iria ingĩkorwo ũkĩrĩ nacio rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũnyitanĩrĩte twĩ ngwatanĩro kĩroko kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, nau no ngorwo ngĩtigĩrĩra na ngathĩti ngĩcokereria haha ngorwo ngĩcokereria na ageni akwa ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court. 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court. 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court. 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project. Your house with your own title deed. There is never a dull moment with Star Times Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722-364-875, 0722-364-875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed.
There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, na very good morning guys. Shokere ya mitambo ini Ruciini ra muthenya wa umuthi murero wa Gikuyu TV gakiona smati wa mashirika kijara kithini muno shiro ga Saika Kamikore Capri Mukorogo John wa Mukorogo wa Elementator mukire thini muno no Mwangi kijara githiria my love Joel Gioko na David na murugito David akiri kure mwana wa Kibra akijira twi hamwe muno makiria na dikire na geni thini wa studio Ruciini ra muthenya wa umuthi turagikwere tudaikuirira mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV ndikire naona agakiona makigemete wega muno makiria Ruciini ndimugeithie mukire inyothe murega Ruciini. Yes ndabiririe mwisho ria tuko tumugeithia mwiroreri witu wa Gikuyu TV kumwira witagwo atia umite ku yes thank you mwiroreri Kamau wa Mwangi nitagwo ku Gikuyu TV niguo tunotana njitagwo Ibrahim Ngugi nimete itura ya Laikipia igwamete ku Nyahururu town ndirahoya giti kia mũmbunge kuu Laikipia West. Yes na ngeithie roreri othe aria tucemanirie nao ngũka Ruciini magithie ndĩri mwire twi hamwe mũno niguo good Kamau wa Mwangi yabe njoe mweke uyu yabe njuge ni ngatho niguo tondu turi na kihero kega muno Gikuyu TV niguo iri koretwo igitungatira muingi wothe wa Kenya njoke njoe mweke uyu ngeithi ikari othe ndeia nimite kuria ndeia tene gwetagwo ndeia ng'ombe niguo no tha ici gutietagwo ndeia ng'ombe ringi tha ici tugwetaga ndeia maendeleo tona maundu mukite macenjetie na ndina gikeno kinene muno ni gukorwo undu maundu maria matangaga muikari wa ndeia tha ici matitukie matiramutanga ringi niguo ona kono kuri tumaundu turona tufati gukorwo twikitwo ri na tutikitwo ri ni turerigia no turiona utheri thutha wa maundu maya mothe niguo undu ucio nyanyite aikari othe andi yogeni tugitereta maundu ma gibũrũri no na maundu maria marigicĩirie itũra ritũ niguo yes reke ngeithie mwiroreri wa Gikuyu TV ario mũruri wa Mũgikuyu niguo ningi gucokeria ngatho Kamau wa Mwangi ni kuhe kanya gaka njuke njerie na ikari kihumbu-ini niguo nyumite kuria metumi ni kuria Murang'a handu hetagwo Gatanga itura ria kihumbu-ini ari kuo andu maugite kababa kuri aturutire wira niguo mwaka ukite wa 2022 kuringana na matanya makwa na kioneki kiria ndina kio kiando kihumbu-ini ukinyokithia kihumbu-ini na hau gabere niguo na mbeu njithi tutenyite itemi waki-ini wa bururi ni tugukorwo tukigwithia jesi iria rio ni ithuĩ mwario wao twi haha twi kuria gicagi wow gakiona Paul nduragitwo Paul Njoroge o akiranjira aragiturira kuma kuri mwena wa Ndeia geitheka muno Paul Njoroge Eagles Kimani wa Simon akiona Kenya kirumireire ndereti ya Ruciini ra muthenya wa muthi na njira njega muno makiria ngatho cia mwanya mundu gwitwo Eagles matukiambiriria muthenya wa muthi tanaingira ndereti-ini ya muthenya wa muthi igoti kana nigukoretwo na ndereti-ini kuri iragitamanitio na ni aikorwo ni rakirwo igituo na munene wa bũrũri agikira thaini na athuri muragikwo favorism ya gukorwo ati mpango wa kado ikoragwo gikiona kindu thini wa na ndiyo wani wanyu ukiruriku twabitie na bona Ibrahim haria mwisho ria ndiyo wani waku ni uriku kigie ndito kigie ugai wa mpango wa kado nie no hore support uria thirikari iraugire mutumia wa mbere ni aheo gitio ni tondu foundation ya mucii yuma kihiko-ini na mundu angikora witikitie mwana oi wendo wa ma ni ukoragwo wiho kiu nikio kindu gia bata tondu mundu ona angigia na atumia aingi atia ucio ti uhoro wa bata ni ukaga ukarehe bara na njetukano na rumena riu koguo ni ingiuga mutumia wa mbere uria thirikari itikitie akorwo niwe na kugia kihiko kia ma na andu mendane tondu kihiko kingithuka ona family ni ithukaga nikio urona nginya indiscipline ciukite ringi mwana arathii gucina cukuru ni undu wa bitterness ya origin ya mucii no mwana angikorwo baba wawe ona mamu wao na ni akurite wega ni hega
niguo ngĩhutia ũhoro ũcio atumia a mbũri nĩo makenete mũno. Mũtumia wakwa mahinda maho etagwo Mĩrĩnjeri kana Gaceri ka Mbũgua arahũrire rũhĩ mũno tondũ nĩona no hena atumia no arĩa na no kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere no kuona gũtirathi wega ũcio no support mũno makĩria mũno. Ũguo bill ĩrahĩtũkire na ĩrekĩrwo kĩrore nĩ tondũ na andũ nĩ matuĩkire ya kũnyemera indo ciene tondũ nĩwona mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mwangi na kanyamũ ũkenda kũgĩa ndũgũ nake na to kũgĩa ndũgũ nake ũkenda gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ nĩguo gakorwo wĩ mũgai. Ũndũ ũcio nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe na nĩguo kũgĩe na discipline njega kinya thĩinĩ wa ihiko rĩ bill nĩ njega mũno ĩhĩtũkĩte niguo. Yes. Kamau wa Mwangi nĩngwĩrire nyumĩte kũrĩa Gatanga na Gatanga nĩ tũĩkaine na ini wega mũno agĩbũrũri. Mũtigaire mũrata wakwa John Ndemethio nĩnyire akiuga mũthuri korwo hekaire tuwĩithĩre kahitho reke mũtumia na andũ anyu iria mamenye. Ndemethio nĩonete kabere na akĩona family takamenya gacungwa rĩ na gũkarete na nĩkĩo ũrona tarĩu niĩ hena mbara yakwa na tũirĩtu tondũ o kairĩtu karenda kwĩhĩtithania na Bakũri tondũ nĩ kwa Bakũri ena tũindo twake ena kĩoneki ona andũ kũrĩa tondũ nĩ karendio ground andũ nĩmaregwo ground maregwo makigwo Bakũri rĩu itarĩ kamapu njuge ũyũ nĩ wakwa na ndĩmuonanie na njuge twana nĩtuo tũtũ na ĩna hau matũra tondũ mũthuri gũkorwo kĩhiko-inĩ nĩ kwenda gwake no mũtumia no age cienda iria ciothe angĩenda na thuri different kũringana na atĩ nĩ arona mwanake fulani ena capability no amunyeke kĩndũ rĩu nĩkĩo ndĩrauga president nĩ arekire wega nĩguo ona ithuĩ twĩ kũrĩa macari-inĩ niĩ ndikuga ndĩna mũndũ no ndĩ macari-inĩ nĩ hĩndĩ ndĩrera nĩ hĩndĩ ndĩrarora ũguo kona gaka no gatuĩke first grade mwega wa kĩũguo no Kamau wa Mwangi mahau rĩ no wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ciana icio ciaciarirwo nja wa kĩhiko rĩ nĩguo ti mahĩtia ma mwana ũcio nona kũrĩa nyina mwana nĩ yereire rĩ mwana ũyũ ndarĩ ho ũndũ ũcio ti mahĩtia ma mwana ũrĩkũ mwana ũyũ nĩ aheo kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ gĩake na kĩhoto kĩa mwana hingo ciothe Kamau wa Mwangi nĩ gĩbatiĩ kũrorwo na ta rĩu ũkorwo we ndinaiga waciarĩrwo nja wa kĩhiko no ũkorwo waciarĩtwo nja ya kĩhiko no wende umwo kĩhoto gĩaku reke mwana aheo kĩhoto gĩake tondũ gũbataire. Wow, na nĩ wakĩgwĩta men's talk na makorwo makĩaria ngĩona makenetio mũno nĩ nderetio ĩrakorirwo gĩkĩrwo kĩrore mũthenya wa ira na gwĩciria rĩu aikia kando rĩ nĩ marendaga gũkorwo nyingĩ makĩrorwo makĩria tondũ watho ũcio ũrakorirwo ũkiuga atĩ angĩkorwo nĩ kũronania nĩ ma nĩ ũrakoretwo ũkĩrorwo na kinyi na njĩra njega makĩria we nĩ ũgĩaga kanya kau ga gũkorwo nĩ wakĩgaĩrwo kĩndũ na tũgakĩhoka ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩkenia athuri ona makĩria rĩu ndũkĩwikenia ĩno nĩ gũkorwo yes nĩ mbere tuko tukigira maũndũ makĩgie ũteti na tukĩambĩrĩria na maũndũ makĩgie marĩa makoretwo makĩrĩkĩra ũnda mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ wĩgiĩ mathukuru gũkorwo magĩcinwo na mũthenya wa ira ngathĩti ĩrĩa nĩ ĩrakoretwo ĩkĩaria maũndũ makĩgie CS wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ we CS Magoha gũkorwo agĩcamonĩtwo na gũkorwo akĩũria nĩkĩ mĩaka ĩno ĩtarathirathira ĩrathiĩ yongererekeire mũno makĩria na ndũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩkĩ mathukuru-inĩ maitũ twambĩrĩtie haha kũrĩa mwena wa kĩhungu-inĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mathukuru maitũ o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe thĩna wa gũcinwo mathukuru nĩ rĩtwa Kababa na Kamau marĩtwa mau merĩ maumĩte harĩa gĩcagi na nĩmo matũnĩtie ciana citũ tondũ rĩrĩa mwana ũmwĩtire Kababa na Kamau nĩguo ũrona ona gĩboko nĩ igĩirwo thĩ kũrĩa mũciĩ kũrĩa gĩcagi rĩu mwana gũkinya thukuru akeyũria ndaga kũhũrwo ndĩ mũciĩ mwarimũ na tiwe mami kana baba ũhutie na thirikari nĩ yarĩ ũhoro wa gĩboko rĩu nĩ ingĩenda kũria thirikari ona ithuĩ atongoria nĩ tu emphasize na tũgerie gwĩkĩrĩra discipline ĩcokio thukuru na ũhoro wa gĩboko tondũ ithuĩ nĩ ndaririkanaga hĩtĩtie mũciĩ mbara yaumaga mũciĩ ĩrehetwo thukuru ngakomio mbere wa mwarimũ ngaheo 4 mwarimũ akahe 10
ena muciari akainuka akenete na wiganiru wa ngoro ni ndatiga mwanake wakwa mungai wa Kariuki ena discipline na ni ndonia ciana iringi discipline is a must. Njobe tukimushia itano kariwe woni waku kuma kule mwana wa ekipia kule marugatia maundu mukigia mathukuru gukorwo magicino ni kiuga ni uria mwana areretwo oguo bakuria ratwira upbringing ya mwana ni kindu gia bata muno mwana ucio akurehe na discipline kuma haria kiambiriria tondu mundu angikorwo areretwo oguo agicukuru ya kindu gitagwo peer pressure makambiriria gufuatana ni igoro wa bullying ni thomithitie high school na ni nyonaga mwana angikorwo areretwo wega ni handu hega na ni he maundu mere ingiuga maria ndireciria thirikari ingika na mateithie no macoki uhoro wa ciana kuhurwo kuheo discipline tondu angikorwo mwana ararerwo mundu mugima ne form 4 ararerwo no thwiti agitagwo kababari na athie cukuru ri ndangihota angithia hitie kana iko kaundu ri ni ko act na ko act ko uri no athia rivenia gwenia gucina cukuru kuo gifoko kingicokio no gikorwo gikira ucoka kuma hau ri cukuru ni ciandikirwo andu a guidance and counseling official citwike empowered nigetha mwana atwike wa kwaririo tondu psychologically mwana to nginya umugure nigetha ikue na ciana ciendaga nginya kwaririo riu mwana ucio ngiaririo ri foundation icio ithondekwo itwike enhanced macukuru-ini ciana icio ni ikuhota guteithika tondu urakora arimu a ihinda riri aikoni ndina miaka yakwa 32 ni thomithitie ciana ri ni ndi muthuri wa ciana igiri urakora andu aria ndirathomithia ri mekuona ta tukuhaneirie kimiaka riu njuge institution icio ni cikwenda gutwika empowered na giboko gicokio cukuru na kungithio ndu kuremeri kundu ta America gutikoragwo na boarding schools tondu cukuru ici iracindo ni cia boarding iri ungithie kuoneke thina no atwika perennial ri thirikari yethe uria ngika no tuge society tutiri akenu tondu menye cukuru ya cino ciana icio aciari nio macokaga kuriha badai riu muciari arakuithio murigo utari wake na ni ciiko cia thoni Kamau wa Mwangi ni kuri no ndo mwitu tufati gwitikaniria na ni uru muno ingioka ha tukiaria ndeto cina ucinga thiina wacio muci ni institution tobe tutikanire thio na tondu muci ni institution ire Biblia yuga atiriri spare the Lord spare the child o haria twagire na kababa na Kamau thiina wa misi itu tukiga gifoko thi hau noho society tukite itwikite roten na ni tufati gwitikira atiriri tene ndonaga wahurwo ni itha wa Kamau wakinya muci wega ni ukundu ni itha wa Kamau ri ukowerwo rufoko kahurwo niki tondu society ya hau mbere ni kumenyaga wewe mwana wa thukari ndukanyamaria kwa peke yake ukanyamaria kinya itura riki kinya itura riothe undu ucio nikiwona atiriri itha wa Kamau ni itha wa King'ori na itha wa Wacuri mwana Kamau wa Mwangi ka ururi ni kumu discipline mamu disciplinaga undu ucio rekei twitikire twitaciari tobe tutige kuigirira arimu na counselors murigo tobe twitikire kuwa murigo bitu murigo uria uri bitu twaima hau ri wira wa mwarimu no wahutha wira wa counselors no wahutha nona maundu moka magire no twetikira ciana citu cithukire o haria ikuriro hau no kinya society itu iguka ithukite na ni tondu wa gukorwo ni twetikirie ciana citwathe ni ciiri nikio kinya urona minister wa githomo ni kuga ni gukuya na mid-town tondu mathukuru ni mekatia undu ucio twambire tuthone ciana citu mucii riu watho ucio wa ciana citu ri uthiite kinya macukuru-ini uthiite kinya ministry ya education no guthio tambite tuterora kihonia gia thina Kamau wow na macio makire mawoni mega na hindi kiwekana ni maundu twahuthirie muno makiria ni ifuko twahuthirie muno makiria ni ciana citu cia togoga cia gitwathiria muno makiria kana choke hariwe rigi tukorwo tugikirwo gadi tweno na njiri gutukorwo tugithie na gacira gani kunetha akugiriria maundu ta maya in future ni ndetha turendirare na he mundu wira kuga atiriri hindi urarera kahiri umenya urarera itha wa mundu hindi iyo urarera kairitu ri umenya urarera nyina wa mundu na mutumia wa mundu na Biblia haria kaiga atiriri spare the Lord ti kwenda mwana ni kumuthura tondu uramuthukiria muturire wake wa rucio na reke ngwire Kamau wa Mwangi ukorwo ati ndunahura King'ori waku ri ti kuga ni wamwenda na ni haha niho ndenda kwaria aciari othe mundu wothe na ni mucii nene yatirorera mwana ahitia ri
reke amenye ni ahiteria o hau niguo rucio ndakane kiithia ruki riki na thirikari na ndimi hoye tondu twathi uguo ri turathi generation itwikite rotten each and every day ore kuraka wikite gutukire rekei to display ciana citu na kinya rucio rucio ri no gugatuika rucio tagu no utari go tondu he handu gaboka rutite wira na no warugitwo ono tabikire ha na mwana sokio na itura mwana twike ati mwana ni ati kaya tigire kuono ni itura kana rugo atukire mwana ni wa mucii kana ni ati hathia na ni gwathire atiri die kana ni uthugu turathi tukiaga o kahora ukona ati ungihura mwana wene cira ni weiga no riu nitucoke na haria baraginyo mwana twike ni wa community tondu riria twikire muici arethenia community riria twikire kimaramari community no yo rigia na iri korwo ni irona thina riu mwana ni acokio itura ahetia no itura agia kirathimo no itura twitikire niguo koguo ni twitikire ciana twitwe citura mwana na twambie na nie nawe ati mwana wakwa kunyuo ni ithe wa Njoroge tiga guthii kuri ithe wa Njoroge kiuri menye ithe wa Njoroge ni guciku araciku mwana no kama uko kwa guthuka tena njire guthi handu hangi kana gakianjia kurira mwacha ni goge huyu wacha ni goge na nini kalera kagude ninagikoya guko akiguthi sime mugoga sinyamaze mwana ucio wahanda be ura muthukuri rucio rwakiregia gwakoro takarie tutitikire kuruga ciana na tucionie mutugo uria wagirire kuma cioni wow kira nawe muciaritire ciana tukiruka micini kaide ni kamite no gakwarire mwana waku na maide na ciri gwire makite kinya kwaregeria ciara muno ciana muno arainoka muciri emehoine ya wira mwana gatigwo nyumba akire wika no movie na TV na thimu tukoka aciari megoro maikiarithia ciana ciao riri cinuka micini atutige na corona morutu maya mawana kikiwa besha halali getiga kukurio muciari yes tuko kisia tukija gia tuko tukithi kule mwana wale kipi hata mtie kule mwana wale kile kipi kidogo na ni kule tuna insecurities kwa tufikwa makarwa makoraga na no kitira makiye kigira thina mbere na kule ya icio kama wa mbere tene matore andu anini na like pia ni kule thina muno ndo wa mbere gutwikaga andu aya a urithio tukoragwo twi neighbor ya kule sabu gukuge ne Baringo na gukuge ne Meru na like pia ni andu itu ni marakua muno na hau ni ndo wa githaka ne kibiki wiwa ya kukigana githaka kiu ya kukigana manne githaka ta kilomita ta 40 guthie square ni gukite riu ng'ombe cia andu aitu ciago cikaingĩrio kũu thĩinĩ na itingĩhota gũkinyĩrĩka na andũ nĩ makuĩte thigari nĩ ikuĩte na jeshi nĩ ikuĩte rĩu niĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩrenda ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge nĩ kwamba gwethera andũ aitũ thayũ tondũ hau Laikipia akuaga nginya jeshi mũndũ agĩthiĩ na bara ũguo ũkĩgera mbembe-inĩ ũkahũrwo nginya rithathi nĩ tũracokeria thirikari ngatho tondũ nĩ tũreheire borithi na nĩ tũreheire jeshi no harĩ ũguo ti enough tondu angikorwo jeshi na borithi nĩ irakua andũ aitũ meha rĩu niĩ ndiĩ ndona seneta witũ kana mũmbunge matwarĩte motion mbunge ya gũtetera andũ matige gũkua he andũ metagwo home guards nĩ andũ arĩa maheagwo mĩcinga ya kũgitĩra andũ acio nĩ matigire nginya kũrĩhwo na mationaga mbeca tondu warehe mũndũ mũgeni ndoĩ terrain ndoĩ nĩ environment ĩyo nĩ ũronire na tembea arathire arauga thirikari andũ aya mena mĩcinga mĩũru gũkĩra ya thirikari arathire arahũrwo transfer rĩu tũroria atĩrĩrĩ thirikari na mũgatho wa bũrũri na andũ arĩa marathikĩrĩria rũgano rũrũ andũ aitũ Gĩkũyũ nĩ kĩthiri ũyũ tũtũraga tũrĩhaga ũtarĩkaga kũrĩhĩka na andũ aitũ nĩ makuire mũno nĩ manyamarĩkĩte na mĩgũnda ĩyo nĩ kwĩgũrĩra megũrĩire no ũkoraga andũ acio marekagĩrĩria ng'ombe cigoka cikaingĩra mĩgũnda-inĩ itũ rĩu nĩ ũhoro wĩ tha na nĩ ũhoro mũru na niĩ ndatuĩka mũmbunge thikũ igana rĩa mbere nĩ ũronire nginya rĩrĩa president ararĩ US nĩ aroririo nĩ kĩ Laikipia nĩ kĩ gĩkoragwo na hau rĩu niĩ ndaingĩra gĩtĩ-inĩ thikũ igana rĩa mbere ndethera andũ aitũ thayũ gĩthaka kĩu ithe tũgetha anake 10,000 tũgĩtherie gĩothe gĩthire kana tũgĩcine ũndũ onokorwo nĩ CNN ĩgoka tondũ angĩkorwo tũrakua Uhuru wa Kenyatta president twina mũndũ ũrĩa tũngĩta witũ no ũngĩ ũgoka ateithie rũrĩrĩ so andũ a Laikipia nĩ amaku na tũrenderea kũhũrwo ro mũthenya no nĩ njũĩ mũthenya witũ nĩ ũrakĩa na nĩ tũgũtungatĩra andũ aitũ
na gori kuria ile niki tiria mbere Laikipia gukorwo gukiri na haro ni ko tukigua na menye giafi thai gukati kuria mwena wa Laikipia goro kimurinyi mutake ya Laikipia thai gukorwo gicokiria ati kuria mwena wa Laikipia kiabiria na ni ngienda guteithia mubunge wa Laikipia na ni thengi muno to turaria horo wa Laikipia twina mundu uri tubati gukira ati turaria na andu a Laikipia tutari na one of the representatives niguo Laikipia mwambe muhangire aikari a Laikipia ona taitu tondu gutire kindu kiuru kirehete bara bururi uyu na bara cia migunda niguo tondu riria andu a Laikipia mundu ni aramenya ni hake your neighbors ni maramenya guko twi gwitu na guthie kwene ni mugiro na niyo ni kuri kindu gitagwo trespassing riu ona mundu ni ukorwo anyitetwo ni gatiba akamenya ingithie kwene ndina trespassing ni irangiria koguo kuri Laikipia tugerie at least twethere andu a Laikipia ona taitu na muture muswada bunge na ni wega twina mubunge wa Laikipia uge Laikipia we have the machineries as a government na gutiri undu ure magathirikari na gutiri thirikari ya mugoma thirikari ngiuga ndukurara thino ukire bati ya thirikari eni gutiri undu ukire ma thirikari kuria Laikipia twara muswada bunge na gutiri undu guthuka eni kama wa Mwangi thina wa Laikipia ni thina ukoretwo kwa ihinda inene na tikuga andu a Laikipia matiukagira tene magathi guthurana ni mokagira tene magathi magathurana let's twina governor we have the senator we have women rep we have some MPs we have MCAs no andu othe kindu maya magite ni political goodwill ya gusolve thina uyu tondu ndikuona na thina wa katibari kaigaga hinya wothe wina wajiko no uhuthire either directly kana indirectly muhitukira andu aria ekite acagurite na ni kuigua kiha muno MP aria me thiini wa Laikipia governor uria wi thiini wa Laikipia aikarite oguo tondu ni aria nakariwa na ndangikinyirika ni these bandits nona agakorwo we ndari na ruo ruu no ndimwikari wa ndia ni kuigua ruo hindi turaina thina na haha ndia kama wa mathai matwikite mari ukama gaturagira mundu matwikite mari ukama gakuwa indo citu na hindi ya political goodwill ikirire thaisi ni kuhorere riu na kwa Laikipia reke atongoria nda guchallenge atongoria aria othe methine wa Laikipia macaguritwo ni andu niguo marugamirire ni matiga guikara uguo makiria migate na blue band hindi ya no andu a Laikipia na kurira mararira indo cia andu a Laikipia no guthira cirathira ira mahino kuyo marayo mwiko mwathurito murute wira uriku tikuonania basi mutikioi wira uria mwathurito ni kumkarute reke kugia na political goodwill na metikire ku address thina uyu na thina uyu ka address ni andu mena uriu wa gisiasa o address ni andu matari na uriu wa gisiasa Wana Ibrahim Kuroi kuri hii atongoria kuria kwanyu ri ni urumwe matakoretwo mena guo kirumwe wa atongoria ni urumwe mutakoretwo mwena guo ni mundu aragucia na kana tondu akihandikorwo ni handu hena ngai ona mucini kwina ngai akoraga ndu ni macemania muthuri ete ciana ciake amerika ithi ndira tuthio no niki ni harakorwo na kihoro kuria mwena wa Laikipia ukoraga andu acio ko ni hindi ya mathiko tari kwiriga gukua andu atatu utago Kariuki na Njuguna ni kuroragirwo borithi ithatu thaici ni kurakorirwo gukiragwo GSU adieri jokerie mundu gwitwo Makuri kuura ire title deed cieku na turoka turarithirio migunda wina haku mucii ukirite mugunda ni kuri morale moraroka kugetha ugakora kuigurite ng'ombe 5,000 wina ng'ombe imwe kana mburi 5 ciathi ciaingĩrio hau thĩinĩ ni ũgũcimenya kweri mũndũ gwĩtwo ndũngĩcoka kũmĩmenya rĩu ũkoraga ateti a Laikipia twacemania mathiko-inĩ nĩguo maugaga nĩ mekũnyitana no hatirĩ andũ mangĩnyitana kana tũtirĩ tuona andũ manyitanĩte kana ona makaruta speech ya hamwe kuga nĩ maranyitĩrĩra andũ arĩa angĩ ũgakora he kinyamũ gĩkundi gĩtagwo Maya Triangle kĩnyitaga ngavana wa Wajir wa Samburu na wa Laikipia yes nĩ marageria gũtindĩka no bado andũ aitũ nĩ marakua thĩna ũyũ ti wa county thĩna ũyũ ti wa mũmbunge na ti wa senator no wa mũthamaki wa bũrũri na angĩkorwo kũrĩ andũ mathikagĩrĩria thĩna wa Laikipia nĩ perennial ucio ndũngĩcũgwo nĩ MCA na ndũngĩcũgwo nĩ governor na ũkoragwo hana tarĩ political
muthimo ye ng'ombe mugiuke nigetha ringi ciathĩnjwo ciendio ri mbeca cia siasa cioneke tuge andũ aitũ nĩ marĩte thĩna na Uhuru wa Kenyatta aingĩrĩre mũndũ ũgũtwo mbakũri-inĩ ũguo gũtirĩ thirikari ya mũgoma andũ a Laikipia nĩ matecekaga ithuĩ nĩ ithuĩ tuokĩrire tene mũno tũkiuga wembe nĩ ure nĩ thuraku yarigĩrĩria na andũ gũkuaga mũthenya kũu mbũri yagĩa matha handũ ha tuge ngemi tugaga mbu tondũ iyagwo mũthenya tũgakĩũria thirĩ ũyũ tũrarĩ harĩ nĩ ũrĩkũ ũtarĩ warĩhĩka koguo thirikari no yoe thigari ciao ĩtũhe home guard andũ arĩa marereirwo kũu na moĩ thĩna wa kũu gĩcagi kĩa 18 Rũbere wa Ngwacĩ Kamwenje o kũu gũthiĩ kuoetwo gĩcagi anake 15 anake acio 15 mangĩnengerwo na matuĩke home guard nĩ mekũhota gũtũteithia tondũ ithuĩ thirikari yokire kiuga atĩrĩrĩ andũ macokie mĩcinga andũ aitũ magĩcokia marĩmĩte mbembe makegũrĩra mĩcinga nĩgetha mahote kwĩgitĩra tondũ mũndũ ndangĩgũkora na mũcinga mũndũ ũgwĩtwo mbũngũ umĩre na banga ũguo gũtingĩhoteka rĩu tũrera thirikari atĩrĩrĩ tũcokerie home guard tondũ rĩrĩa raugire mĩcinga tũcokie andũ aitũ nĩ macokirie no andũ arĩa matiacokirie no gũtũhũra maratũhũra kwaga ũguo rĩ magĩtũrehere security kana okorwo nĩ ta training ici ikoragwo cia jeshi na kũrĩ ikĩrehwo kũu kana no kwaria na National Land Commission mũthũngũ ũyũ kĩaya kĩu gĩa kerĩ tondũ gĩa kerĩ agĩthamio nĩ icio ete rĩngĩ ona icio roka nĩ thirĩte kwaria na National Land Commission rĩ eherio hau etherwo handũ hangĩ rĩ gĩthaka kĩu tondũ nĩ mũtitũ rĩ gĩcinwo na gĩbiĩkwo na andũ thĩna ũrĩa marĩte kũndũ gũgwĩtwo Moran na Gĩthĩga kwa Mweciku Benwis na Wanjũ na gũkũ gũgwĩtwo Thomi ũyũ wa Jiji wa Kariũki icio nĩcio wandi iria ihutagio mũno Laikipia West tondũ Laikipia West ĩrĩ wandi 6 no tũrutio nakĩo no okorwo nĩ 20 tũthiĩ na moko maitũ na mabanga tũtherie gĩthaka kĩu kĩhote kwehera tondũ nyoka ĩrĩa ĩratũrĩa ĩ hau thĩinĩ andũ aya matũhũraga magacoka na kĩeha kĩrĩa ndĩroria thirikari ĩna nginya drones kwĩrĩga kuoneka tũ video tũkĩona andũ acio magĩteng'era mena mĩcinga na matirahũrwo nĩkĩ kĩrĩaga na mbere no ũrahenio ũrĩa ũngĩ tondũ ũcio nĩguo thĩna witũ tutigeretie gũtirĩ ũndũ tũtekĩte nĩ twĩgitĩrĩte ta itũ twĩnacio mĩgũnda nĩ twagũrire ateti itũ nĩ makayaga nĩ marario no ngĩthiĩ YouTube o mathiko nĩ twaragia mũndũ ũgwĩtwo Mweciku Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ atũteteire nginya rĩrĩa minister thĩna ũyũ ũrenda head of the government munene wa commander in chief no yo ngĩhota gũtũninĩra thĩna ũyũ gĩtanaita na ndumu no ngĩcoka hau he mũthuri ũyũ rĩ mbona Kamau wa Mwangi thĩna wa gĩthemba kĩu rĩ ndũngĩwandrecera mathiko-inĩ wawandrecera mathiko-inĩ wone kĩhonia kĩrĩ kũu Kamau wa Mwangi ndũreke andũ acio magĩe na political goodwill moke haha Nairobi macire thĩna ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gĩcono kĩnene mũno thirikari ĩkiuga atĩ mĩkorari ĩna mĩcinga ya hinya gũkĩra thirikari kamwe thirikari ya mũthemba nĩ kũgĩe na political goodwill na maũndũ maya ma Laikipia matikaandrecerwo mathiko-inĩ tondũ na ateti mekaga atĩrĩrĩ makoragwo mena bata na kĩndũ gĩtagwo gũthaka na PR thĩna wao rĩ nĩ mokĩtu hau mathiko-inĩ tondũ hena andũ aingĩ makuonie nĩ marandress thĩna waku no thĩna waku ti kũandress maraandress nĩ meciria maku marathakana nĩ ingĩenda kuongerera Laikipia andũ a Laikipia mwambe mũikare thĩ mũmenye nĩ kũrĩ mũteti na mũtongoria wa mbere mũteti eciragia ũhoro wa gĩthurano gĩũkĩte no mũtongoria eciragia ũhoro wa njiarwa igoka rĩu nĩ mũikare thĩ tũgĩe na mswada bunge na nĩ ngũkwĩrĩtie ũguo mũkore wa bunge wenzetu mũmere tũhĩtũkĩrie mswada ũyũ ĩnarĩ president wa bũrũri ekire much power to our county Laikipia tondũ nĩ tũronire Somalia na nĩguo mbara ĩraingĩrĩire kũrĩa Dadaab kũrĩa iria-inĩ no ngĩkorwo nĩ tũrahota gũtwaria mbara cia kĩmabũrũri no mbara ĩrĩa ĩna thĩinĩ na Laikipia nĩ handũ hanini mũno ũgĩkompea na kũndũ ta Somalia kũrarĩ kũũru tũrahũragwo nginya Nairobi thĩinĩ no haha Laikipia koguo Laikipia ti thĩna mũnene wĩkuo president Uhuru Muigai wa Kenyatta angiuga acio matikũraga ndĩna Laikipia tũngĩthiĩ kũhũra thimũ kũu twĩrwo thayũ ũrĩa wĩ kũu ũkĩrĩte ũrĩa wĩ Kabati
Wow. Ngena tuite gamono makiria na tio kiki kuria like pia ntoko tukimehuzia na njira ikihana uguo na ndira tuko tugikiria okaida kanini gushokerera na uteti wa bũrũri na hari urari na megarira ma uteti wa bũrũri na maragithina mbere kumurori wakoro wakoro githera thina mbere kutwandikira kwa mwana wa Facebook live tukikora mwana wa Facebook live ni kwa TV official, YouTube ni kwa Gikuyu television na kwa live mwana wa YouTube na kwa SMS na mtonyo kila screen ya 0748833123 kwa kidoma miria kwa mkono mtabu ni kwa korogidi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on StarTimes. Subscribe today. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.
na kabo cia munyamuru wa Gikuyu TV tugacokereria mitambo ini gukarikirwa kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tabarira ni Gikuyu Ruciini nyigitwo Kamau wa Mwangi tukiri na ageni akorete kiri na utheini wa studio na thina tukiranagiria maundu makigie maria kana maundu mena magithina na beko hanika guku bururi toko tukihutia maundu makuria mwena wa Laikipia toko tukihutia maundu makigie mathukuru thi na mbere na gucinwo ne kirito tiga makiria wala ishikaro kithia kihutia miriri itatu na kwambiriria neno ndakoro gikiria ndakiro nyithirie mundu gitwo Angel Joki gakiro ndimwendithiria a good and a very happy birthday muthenya wa umuthe kiri muthenya wake wa guciarwo kiritu kanini twenda magitwo Angel Joki akigithike na tugaka wish happy birthday haria gakiri na gakore na makaimere gakindagwo ni andu ona Jesu mwenyewe githenya mbego kena gakindagwo ni Ngai agithina mbere na gukura Angel Joki wendithirio happy birthday na mamu wanyu gitwo Ruth wa Kajafi aikwendithiria a very warm happy birthday na ndikuma kwa Gikuyu TV gaikwendithiria happy birthday Angel Joki ukorona birthday jega na horeru makiria as you turn near older. Yes, ndore ndumiriri igiri ire cikigirite mitambo-ini ruciini rwa muthenya wa umuthi akiona na Hashon Bogwa agakejera ni nagiturera kuma kure mwena wa dia Salimia Bogwa no wakigithika muno akaja birugu takakijera asante sana ni nagiturera as wins ido kudiranyita blessed love kid thengi muno ndakuna mitambo-ini Saimo Gatanga agakijira watching live from Gatanga thengi muno ndona ndumiriri yako ndiko githoma igito bicokererie direct-ini itu ruciini rwa muthenya wa umuthi na ndiko tukiri mundu makiyuteti ne muthondekete cia mabiu ateti ne muthondekeire ciama kuga mana kiwe mundu gitu bona Ibrahim ciama guthondeka nyingi niguo ruciu rwa uteti witu kana niguo ruciu rwa uteti wa kirima gwire mundu gwitwo Kamau wa Mwangi Wanjiko niyo higite niguo 2022 turauga turenda mundu tikiama utire thirikari twarorire kiama niguo ta ya 2017 ya Jubilee na gutire mundu ungeugire Uhuru wa Kenyatta na Ruto no metane miruga andu mekiraga shati cia white hana ine na tai niguo nie kule Laikipia West ndirahoya giti kia mbunge na kiama gia TSP tondu bururi mbunge uthia mbunge maita mere thurwo kana nomination niguo na thirikari ya bururi Jubilee yari na mbunge wa 13 kuhitukia watho rabatara mbunge wa 33 nikio wonaga mundu ta Mutua ari mbunge mugwanja wetangura ari 13 Musari ari 9 Gideon Moi ari 11 nikio wona matiagaga metha-ini tondu gutiri undu Uhuru wa Kenyatta angihitukia matari kwina kiama kia UDA kiama kia Jubilee kirio kuo na kwina ciama iringi na Mount Kenya andu aria urona nini ethiki uteti kwina andu ta Ndindi Nyoro na angia icungwa no andu aria akira itumurungie na mbari mathakaru ena na Kenya guti mundu ena experience yote ti bururi uyu agakira matha hena Mwangi wa Kiunjuri na TSP hena Peter Munya hena Nderitu wa Muriithi all the men ciama ciao tondu ni monete ruciu na taru ni ngithurwo ndi mubunge na kiama gia TSP ona tuthurwo turi atano kana mugwanja bururi uyu president uri ogoka tutiri hindi tukaingira mutitu muru kana turi thina tondu twina mundu ungitwaririria na riu ciacore ihanite wacagurwo na UDA ni wiki uria party leader waku arenda William Ruto oko kwina biri cingihitukiite tere andu aku ndũgũthio cihĩtũkie without favor kana ũrĩa party leader akwĩrĩte rĩu thaa ici andũ maugĩte marekĩra nguo eretwo ya ringanisha nguo ekĩrwo ya ringanisha nĩgetha andũ mahote kũrutĩra andũ arĩa angĩ wĩra na tũhote gũthiĩ na mbere nĩgetha twathiĩ harĩa itherũ twarotwatha kana Raila Odinga arotwatha twĩna harĩa haitũ tũngĩũrĩra tũtikaingĩre kĩhiko tũtuĩke rũrĩrĩ rwa ciama nĩcio kĩhonia gĩa bũrũri witũ ciama ti kĩhonia gĩa bũrũri na hesing ya githongo yugaga atiriri political parties are people's enterprise kune kuga ati ciama ni biashara ciao tondu riria ugithire TSP eo ni nduka ya Kiunjuri riria uthire UDA eo ni nduka ya Ruto riu no nginya tu na ni ndirenda kwamba kuria Mugikuyu ndirenda kwamba kuria Mugikuyu tutiga hore siasa tutoe bururi witu wa Gikuyu hari ukurora tondu ndurire nyingi ciothe cina ciama ciao no Mugikuyu
ena kura milioni 8 no nä kå gucanä aragucanä ä tondå nä må irä tu må thaka nä må irä tu må thaka na no nginya å guo rä u nä ndärenda kå ria må gä kå milioni 8 ti kaå ndå ga gå thaka nako no nginya ona ithuä twambe tå ikare thä twä å rie ithuä twä ta rå rä rwa gä kå yå tå rathiä na mbathi ä rä kå tondå gå tirä å ndå å ngä å ka tå ingä re mbathi ya må ndå nä guo harä a na no ngå ririkanie tondå na wå iguithanio wa URP na TNA URP kä nuthu TNA kä nuthu ä nuthu kwa nuthu kå ringana na kä rä a waigä rä ra metha-inä koguo må gä kå no nginya rä u tå hä ge na tå tirä na candidate witå oro rä u atä tå ngiuga strong tondå å rä a tå kä nake nä Mwangi wa iria na tå takiå nä må thako å rä kå arenda gå thaka nä ithuä andå må ranga nä guo tå tiguo tå tiä må thako å rä a arenda gå thaka tondå andå a må ranga ithuä nä tå mwä na nä tå wä ra å rä a rutä te na å rä a tarutä te rä u nä ingä enda kå ria må gä kå yå ndakambe gå thiä na wä vu atä tondå nä araigua na gå kå nä kå ragwetwo itinga nä araigua gå kå gwetwo hurubaru twambe tå ikare thä twä å rie twä ta gä kå yå nä igathiä rä kå rä batiä nä guo tå gä thiä kå gayana thirikari nuthu kwa nuthu na å menye nä ithuä aingä na gå tirä hä ndä karå karä a kanini gaitagä rä rwo nä rå rä a rå nene ithuä nä ithuä rå rå rä a rå nene tå batiä nä gå itä rä rwo tiguo ndirarera nä tondå karå karä a kanini nä kå gaitagä rä ra rå rä a rå nene na niä ndiä te ya gå korwo ndä må gä kå yå nä gå ciarwo njä two ndä må gä kå na ti gå thura ndathurio korwo ndä må gä kå yå na nä ngenagä ra Ngai nä kå he rå rä rä rå rä a o ndä a ndä rå batiä koguo må gä kå yå na mwene andå araikibia na ngå rä a ndeia tå tige gå thiä tå tengerete he handå hagakinya gä thurä ro gä athira andå maikare thä thaici tå rahenio nä kä ama kä mwe ä kä u ndä raigua tå gå thiä na hurubaru kana itinga thirikari ngayanagwo na å rä a kura mwarehe na ciama iria cieho nä kä rona Gideon Moi ena kä ama gä ake na arä a mathuririo nakuo koguo må gä kå yå nä etä kä re tå ke tå bomu kä ama kä mwe tå thiä thabarä mwe twä mbathi njokere woni waku na gå kä rä å rä gå kä irie cia Kamau wa Mwangi thä-inä wa bå rå ri å kä ä twagä na kä o kä ingä rä nä å hinga tondå atongoria itå tiga gå theka tondå nä wamena mb å rä a atongoria itå nä magä na å hinga må nene må no na he kä ndå materaga wanjikå atä Mwangi kä å njå ri oka na kä ama gä ake rä kä rä a etha nä political bargaining power må ndå å gwä two wetangura taku må ndå å gwä two Kalonzo taku ndä rathikä rä irie Mwangi kä å njå ri na ti kå må hå ra no nä ndä ramå thikä rä irie araigaga ha å horo å rä a oka na TSP we bata wake nä aheo ministerial post å ndå å cio kä ama kä a TSP rä otoguo må thuri oiga rä nä kabiacara ka må ndå tondå nä enda gå kinya handå kä rä a ingä hoya andå aitå rä nä tå tå raga tugaga tå rä aingä na å ingä wa andå rä å menyekanaga hä ndä ä a marä hamwe thaici gä kå yå gwitå nä kä hunjå kä te må na nä tå batiä gwä tä kä ra atä nä tå batiä gwä tä kä ra å no må gä kå yå harä a hothe nä abatiä kwä å ria atä rä rä nä njerekeire njä ra ä rä a njega tondå o å rä a wothe kå rä må thuri å he ciugo iga cia kå rä a mbunge na twakinya nä mbunge rä matakwa makwa interest ciakwa ndä wanjikå rä nä cikå rå gamä rä rwo ngai tå tiga gå tinda tå kä henio nä ciama tondå ciama no tå gä 5,000 no rä rä interest ciakwa ndä wanjikå rä nä cirarå gamä rä rwo twarä na Jubilee nä rå gamä rä ire wendo wa må ingä aca wa må ndå gwä two Kamau wa Mwangi tondå tå thuranä te na tå gathura na njä ra nene rä thaici nä guo agä aitå na å ingä wao nä guo macini moragä two må no raikibia agä kå yå na å ingä wao nä rå ngå ciao cimomoretwo kå momorwo agä kå yå na å ingä wao biacara ciao cithigire gå thira å ndå å cio tå tibatiä gå tinda na å hinga må ingä tå kä heanania atä ciama nä kä o kä honia gä a bå rå ri å kä honia gä a bå rå ri å ti ciama kä honia gä a bå rå ri å yå nä atongoria arä a tå gå thura kegå thekie må ndå gwä two Kamau wa Mwangi å nå å ngä thura itarä na må tue mwega na å thure na kä ama kä rä a kä na å ingä wanyu interest ciaku rä citikarå mbå yo tondå niä nanindie gå tindä ka kä agenda ciaku ndathiä gå tindä ka agenda ciakwa å ingä wa ciama ti kä o kä honia gä a bå rå ri å tå gä thurana
ndingĩenda tũthure ciama nĩ njega no ndingĩenda tũciĩkĩre mũno ingĩenda twĩkĩrĩre ũcio ũrũgamĩte na nĩonekania interest citũ nĩ gũcithirĩka na mbere ũcio tũmũhe wĩra na ngoro ngĩgũcokia kana niĩ kaũndũ ngwenda kuga wa mbere nyũmba itũ ya Gĩkũyũ nĩ ngayũkanu na andũ matirĩ hamwe na andũ nĩ mahenetio mũno nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa hurumbarũ ihinda iraihu mũndũ ũgwĩtwo deputy president ambirie siasa immediately macagũrana 2017 nĩ ahaibĩte kĩrĩma na mũndũ ũgwĩtwo Mbakũri nĩ auga tũnyitane no tũroka tũkerwo twĩ mũciĩ tũkerwo kĩrĩma nĩ kĩa mũndũ nĩ twaiguire William Ruto Meru akiuga mlima uko na wenyewe na ukikuja uulize mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ arathire kĩrĩma thabarĩ ithatũ na narrative yacenjia na ithuĩ arĩa twĩthĩirie na UTSP mwagĩte kũbata kĩrĩma nĩkĩ ithuĩ kĩama gĩa TSP wa mbere tũtirahoya gĩtĩ gĩa president na twĩtĩkanĩrie wega Kamau wa Mwangi ũrĩa tũrerana mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua mũndũ ũgwĩtwo Mbakũri na Mbũgua na mũnjie haha na mũige clip ĩno nĩ ũndũ twatigia mĩeri ĩnana nĩ ũkanjĩta haha rĩngĩ gĩtĩ gĩa president either nĩ tũgathwo nĩ William Ruto kana nĩ Raila Odinga Mũgĩkũyũ tũtingĩhota kũruta president no tũrutire deputy president nĩ wega gĩciko gĩtwo gĩciko tondũ nĩ ũgũkĩragwo nĩ harĩ ihinda rĩa mbarathi na nĩ kũrĩ mbata rĩu nĩ tũramenya mbarathi nĩ andũ acio erĩ no hĩndĩ tũroka tũkerwo atĩrĩrĩ Mount Kenya ĩna wenyewe Raila Odinga nĩ ahaibĩte kĩrĩma o maita mathiĩ matatũ na narrative nĩ ĩcenjetie twĩre andũ atĩrĩrĩ andũ matige kiburi na tũthikanĩrĩrie na tũnyitane na tũtigabuate andũ tũgatuĩka rũrĩrĩ rwa kũrĩ okorwo he mũndũ njũĩ ũkoragwo na ngoro na roho wa gũteithia nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri na ndĩmũbuatĩte tondũ niĩ nyumĩte Laikipia na nĩ njũĩ maũndũ marĩa twĩkĩire rĩrĩa arĩ na kĩama kĩa GNU athakagia mũno akĩnjĩra atĩ athire agĩcuka gatukutuku gake akĩhaimba VAT ĩrĩa ũkĩmũte bara nĩ kama wĩna probox ũngĩmĩhaimba ĩkũruta nyahururu ĩndere nginya gũkũ Nairobi ũguo ĩndehire handũ hahaimbe ndege kana ngari nene ũkende bara andũ aitũ nĩ tũkwenda twĩnyite inyuĩ mwĩ kwanyu politics nĩ roko tiga gũteng'erania na masiasa ma bũrũri mwaki kwĩ mwaki wa mabebe nĩ wakanaga no kahora thiĩ mũnyitane na Mwangi wa iria nyitanai mũmenye ũhoro wa Mũrang'a andũ agatanga nyitanai Laikipia nĩ tũnyite maũndũ maitũ ma TSP nĩgetha ona tũngĩgathiĩ bũrũri-inĩ rĩ tũgakorwo na mbunge thate kana 20 arĩa aitũ na tũngĩcira na tume twĩ hamwe tondũ twaga kwĩnyita na tũmenye kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ tũgũkorwo na rũrĩrĩ rwa thĩna mũno na ũguo tũgwĩga mĩaka 24 no tũkore tũgĩikara rĩngĩ bote tũgakua tũtarĩ na watho ũcio noguo hingo ya ndĩraiga bwana Kamau na nĩ tũrabatara nĩ hakinya handũ tũkenda kwĩrana ũhoro wa ma nĩguo thacio ũguo ndũkĩnjĩra wĩna numbers na politics is all about numbers na ndũkĩnjĩra wĩna numbers tondũ nĩ wahota kũmobilize andũ na resources kinya imwe cimĩte gwĩ thirikari wetana andũ na mũcemanio waku woko mũno tondũ ũkũheanaga ciringi 1,000 nĩguo wenderie cũcũ ũrĩa wĩ kũrĩa Ndeia cũcũ ũrĩa wĩ kũrĩa Ngĩrĩrĩ cũcũ ũrĩa wĩ kũrĩa Rĩmuru Misiri ũmwenderie guoya atĩ we wĩna numbers rekei twĩke atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ rekei tũcagũre mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia na ũngĩkorwo waheo kawĩra kanini waremwo rĩ waheo wĩra mũnene nĩguo ũkũhota rekei tũrute wĩra na track record angĩkorwo wanaheo wĩra na ũkaremwo nĩ kũruta rĩ tũtige gũkũhe wĩra ũcio mũnene tondũ naguo twakũhe twĩhota nĩ tũrĩ na mbarathi igĩrĩ na nĩ tũbatiĩ gwĩtĩkanĩria mũndũ ũgwĩtwo Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Baba nĩ ngatho tondũ nĩ twĩrwo nĩ ahambĩte kĩrĩma no kĩrĩma ũrĩa ahambĩte rĩ ithuothe tondũ tũkĩrĩ gũkũ matũũra-inĩ no tũrona ũrĩa kĩrĩma gĩkĩte atĩa gĩikarĩte nĩ tũrĩ na Ruto nake no okĩte na rĩu he kĩndũ gwĩkĩte Kamau wa Mwangi ingĩkwenda nĩ tondũ ngoro nĩ yakwenda nake ũyũ akwende tondũ he ngiri ũkũmũnengerete wendo wake no harĩ kinya handũ ũthire no niĩ tondũ wendo wĩ ngoro rĩ gũtirĩ hĩndĩ wĩka atĩa ũguo nĩguo tũtariĩ kwĩ mbarathi cikĩ kũrĩa gwitũ metumĩ ndĩmwĩrire gwitũ Mũrang'a tũgwĩtaga metumĩ ndigi magũrũ twĩna kĩama kĩa usawa kwa wote na ndona rũri tarĩ ng'ombe wa mbere niĩ ndingĩamba kũingĩra kĩama-inĩ kĩa usawa itambĩte kwĩrwo nĩ andũ a kĩhumbu-inĩ tondũ ũmenye Mwangi wa iria akoretwo ngavana witũ mĩaka 10
na ndirenda ku represent andu akihumbu-ini wa mbere andu akihumbu-ini ni manjire atiriri Mwangi ndi turamuhiukirie miaka 10 ino ndingithii kwinyithania na mundu urahurwo ninge haria haitu gicagi kihumbu-ini kionyumukarana na kuria kungi tondu inginyithania nake ndahota kwanjia kuhurwo ngundi cia nda o mukiona no ndireka campaign no ndiramenya ground uria hana riu wa mbere ndingiamba kwinyithania na usawa anoko no kiama gia gwitu mucii riu no nginya ingithii no ndamburuke na hau ndore Kabogo tondu akiri na tujibebe ndi Kabogo ni akiuga no akirugame gite gia president na ni kurata wakwa kurieho no ni at least mundu ringiona ingiamba kwinyithania nake tondu ni ndona ena muoroto toria ndina Kabogo tigane haria hathire agithuka haria nomination na nikio ndimwirire ciama ni biacara ciake tondu mundu ta Kabogo agwithirio ni wendi wa mundu tondu rionaga mundu uyu angikinyukia na mbere twaga ukagiana nake 2022 he undu ngwendaga kwira Bungu atiriri thirikari ya Kenya nginya mwana munini nioi ithondekagwo na coalition of parties na gutire mundu ukira gwetha kiama kimwe hure githuri ona angikorwo na hinya hana na ndungikorwo ciama cio na ciekuo nyingi we have 72 registered parties na iria iguika ni mugwanja no ugoka dismiss ciama ukagwa ni ciama vyama vya ukabila andu manyitana tondu ni wa Murang'ari Kabogo manyitana tondu wa Kiambu ri urioka na CCK ri jonjorioka na DSP ri cikerwo ni tribal parties na we ni wathi kwa nywero Dorothy ukara uchicia kiama kia Isaac Ruto maendeleo mashinani Papa ni ule wale kura uchina for evidence no mathie merorere ni William Ruto wakira uchire no Kabogo gwitu turero ni vyama vya ukabila ni mane kurero barathi ni igire no ndu mundu toi mundu amwitaga kamundu no ni ingihoya ore turathi twikite siasa andu metikire guform margin metikire kueleka muciama tondu wa cingata ni ugatwika mundu wa kugira mwega ndenda tuko tukihera hau ndenda tutohereke ya kamukanini thaisi uguo 2017 ni twathurite abunge ni twathurite MCAs ni twathurite ma women reps na kiama kiari kinene muno no muda wina kiha muno ni ati miaka ena matina ruta wira mwaka wa mwisho niguo maroka uko Wajiko niguo mwani Wajiko na rekathia ne haruta wira ne kikuwe wira miaka ena ri na kiama kiu miaka etana kiama kinene ri ugifatie hore hinya wa kiama kiu urutire miaka igana no utigitwika ati kiama tondu no kiama kinene ogoka mwaka wa gatano niguo kuheria ni Wajiko nikithari gatiriri ciama ni njega no tutigathure ciama tuthure mundu ugo tututira wira ndirio wow ndio nicoka kuria mwena wa kirima na kuro kiuga no akorwo ugikia muhwa ugatiriri o mundu o andu itura rio ri ugo andu amura ngene manyite ugo mwaki wa iria andu akiambu ni manyite ugo Kabogo na kuro kiuria ati ucio ni guo urume wa Mugikuyu na ucio ni guo urume ukorwo gitithia kirima tufati gukorwo tukinyitana tuge mwaki wa iria ni arugamite ni tukinyite mwaki wa iria Mugikuyu hariri agikuyu ni mari roho wa wiyendi muno na in succession politics uhuru wa Kenya tutinakorwo twina Mugikuyu uria tungibuata ona uria roneka ungibuatwo ni Martha Karua to no akiheo deputy president wa Ruto kana Peter Kenneth no akiheo deputy president wa Raila Odinga ithui agikuyu uri tutire twakiga twina Meru Mugikuyu ni mugutheka nake no finally ni aramenya ni ati na ithui tuhana atiriri Mugikuyu nita mundu uria uthia thoko agabuata thero tondu ina maundu maingi na vituko na sarakasi igakena no Mugikuyu faini muthuri mwenda mucirire ariuga marinukia mburi tondu niwe ritwika nyama ithuĩ nĩ tũrĩ tofauti ya thero na mburi na Gikuyu nĩ tũrahoya ithuĩ tũnyitane oko hinya witũ kuma na regional parties iri tũgĩũke tũgĩteithĩke tondũ gũkũ igũrũ nĩ ma twaga gwĩbanga no tũtuĩke andũ a kũrĩa thĩinĩ muthenya wa ira kurarĩ na mũcemanio watongoretwo Gikuyu nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Kabogo nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Muturi ũrĩa wa kũrĩa Meru nĩ ndĩronire Martha Karua na mũmbunge mũrata wakwa wa Gatanga wa tene wetagwo Rosafi na nĩwe chairman wa ambunge arĩa othe matacokire itĩ-inĩ nĩwe chairman wa committee ĩyo rĩu nĩ marageria gũikara thĩ mone kana Mugikuyu nĩ gũthiĩ kĩongo kĩmwe tondũ thĩna ũrĩa tũrĩka na harĩa tũrĩrutio nĩ mũndũ
niguthie kiama-ini giake tutari bathi imwe twita kura cia milioni 8 cia Mugikuyu haria turiaga guthie tukiuga twina wiguano ati twatuma Kabogo twatuma Mwangi kana twatuma Moses Kuria kana Martha Karua na muno ni ndona Martha Karua tari uritumwo atumu eru we niwe mwario wa Mugikuyu kiekaga no we niwe uriukaga na tu ina kagutu ikaria ka muci karia kera ugati akagwa geni niwe uriukaga nako thĩinĩ wa woni wakwa rĩ nĩ tũrĩ na andũ arĩ Kĩpia tũgoka ũguo tũkĩrĩte Kĩambu tũgoka ũguo tũgacoka na gũkũ Metumi tũgathiĩ ũguo Nyĩrĩ tũgathiĩ kinya na harĩa Mĩrũ andũ othe kĩrĩa tũrabatara nĩ andũ megũka interest citũ cirũmbũiyo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atongoria arĩa twĩnao rĩ nĩ atĩ o mũndũ rĩ athiĩte harĩa metha-inĩ ya rĩihũrĩro nĩguo one kĩrĩa we egwĩkĩra nda yake no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoretwo ũgĩtũrĩa na tũtangĩkũrĩo rĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa tũragera rĩ twagayũkana nĩguo tũgũteithĩka twagayũkana tiguo tũgũteithĩka na twagayũkana rĩ mũthiro witũ kwanjĩrĩria nĩ tũrĩ na kura nyingĩ mũno tũkiuga ũka aruta rũrĩrĩ our brothers Baruya makorwo marĩ aingĩ mũno nĩo akerĩ kũingĩha no na marĩa akerĩ kũingĩha rĩ gũtirĩ hinya makorwo naguo tondũ nĩ magayũkanĩre rekei andũ aitũ tũtikagayũkanio nĩ atongoria arĩa tũrĩ nao rekei tũthiĩ twĩke kĩndũ kĩmwe nĩguo hinya witũ rĩ ũcio wa wĩingĩ witũ rĩ ũhote gũtũteithia na ngoro ikimuria no akorwo kiuga point njega muno no akorwo gitwira atiriri ati Mugikuyu riri athi haria ri aumĩrĩra thero inukagia mburi na nĩ tuĩkaine andũ akirema nĩ mũĩkaine atiriri ati rĩrĩa gwathi nĩ ũteti wa kũrĩa kĩrĩma rĩ no mugĩrĩrie mũndũ mũno makĩria na okirema-inĩ utuga umenyagano wathurwo waheo kura ningĩ nona hata hagĩthiĩ hagarũrũkane gũtuĩke Mwangi wa Iria nĩ ingĩra hakorwo atĩ Mwangi wa Iria nĩ akĩrũgamia nĩ umia nginya harĩa ingĩra ballot-inĩ na tukiuge nĩ huri bado tukiuge nĩ tinga rĩ tukinya harĩa tuge nĩ ng'ombe it is very young siasa cia Kenya tumenyaga the next president of the Republic of Kenya 2 months to election ndeto icio igĩrwo ciothe nĩ cia inegene nĩ cia andũ ahũtu nĩ cia mũndũ ũratengeria tũndũ twake nĩ gaburoti arenda kũrĩkia ena karũri handũ ena kanyũmba arenda kũgũra na mbuoka nĩ nyingĩ mũno cia gĩũteti ngwĩre no nyite ũmũthĩ president wa bũrũri tũkamenya mĩeri ĩrĩ ya gĩthurano yatiga kũrĩ andũ matwarĩte mahoete itĩ kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo tondũ campaign Kenya ciambagia immediately after the next election wahotwo niĩ ndahotwo MP kana ndahota ũrĩa ũkanjoka akambĩrĩria gwĩka campaign hau immediately rĩu tuge atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ mũhiki ũrĩa mũthaka Mount Kenya kura ici citũ milioni 9 itikũgũrwo na ndemu nĩ tũreherwo kĩndũ kĩretwo bare minimum tũkĩnengera na gĩtĩ gĩa deputy president 2013 nĩguo njiguaga nĩ kwarutirwo mbeca tũkĩneana itĩ mũgwanja iria very powerful gĩtĩ kĩa minister kĩa jeshi kĩa energy kĩa maĩ cio tũkĩneana ithuĩ Agĩkũyũ rĩ tũrenda twĩrwo kaũndũ kanini itigũtinda ngĩtengũra mũno tũneane ũrigithathi witũ ta Esaũ tũgatuĩka rũrĩrĩ rwa kũrĩma rĩu ithuĩ tũrauga 2022 bare minimum itũ nĩ tũnengerwo itĩ icio mũgwanja tũnengerwo deputy president tondũ tũtingĩhota ũrĩa Mbakũri augire karũĩra kanini atĩ gatuĩke nĩko karanengereria maĩ rũrũ rũngĩ ithuĩ rũrũ gaka kanini nĩko gabatiĩ kũnengera rũrũ rũnene na ithuĩ tũrĩ aingĩ tũnyitane na ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ na andũ arĩa maraira Uhuru wa Kenyatta Uhuru mamenye ndakũrĩte ta Kibaki ekuonenda hinya nĩ mũthuri nĩ arerorera na he kĩndũ gĩtagwo Kenya kĩa mũthuri gĩ cama mũno no ngenda gũkĩnyua no anyuire na mwana ũrĩa wake mũkũrũ kana mũhiki ũrĩa endete no we nĩ ũrenda ũgerere dirisha ya na thutha gwĩ baba wa mũgate nĩ tũrĩ baba wa school fees ũke woe Kenya kĩu rĩrĩa mũthuri arĩũkĩra arĩgũthĩa ta karagita na kũmenyeke bũrũri ũyũ ndũrĩ mwene ciana cia Isiraeli ciateceka mũno Isiraeli ciatũmĩirwo
mutha ndacikinyirie bũrũri wa kĩĩranĩro mũndũ wacikinyirie nĩ mũndũ wetagwo Karebu na Joshua ithuĩ ta Gĩkũyũ Uhuru wa Kenyatta ena say na nĩ agatũ-direct nĩ ha tũgũthiĩ nĩgetha tũtikanatuĩke andũ a kũhoya na andũ arĩa mena mũhũthia mamenye kũirĩra mbirarũ nĩ kũimbĩra rekere mũthuri mũrata wakwa kuma kũrĩa Laikipia na thĩna ũrĩa nĩ tũkoragwo na rĩrĩ thutha wa ithurano rĩ nĩ tũkoretwo na ithurano cigana na cina mbara nene mũno tondũ wa mũndũ gũkorwo over confident atĩ nĩ akarĩa kĩ nĩ akarĩa gĩtĩ tũrahenya gĩthurano kĩa haha itũra ritũ rĩrĩ tũrigĩrĩre haha oppositive Kiambu rĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu rĩtagwo Kiamba na nĩ tũrarĩ na candidate erĩ arĩa tũraigaga nĩ mbarathi tũrarĩ na candidate Jama mũndũ arĩ very popular tondũ ũmenye hĩndĩ gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩte okire namba igĩrĩ ena kura 17 ũndũ ũcio ti mũndũ mũhũthũ na ndarĩ wa kũhũthio na agĩcoka twarĩkia gĩthurano kĩu agĩkorwo Kaleni Jama Foundation nĩ yokĩte yatũrĩte mũingĩ-inĩ no nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ahamba mbathi njũru na ti mbathi njũru nĩ tondũ ngoro ciarũhe harĩa cierekeire nĩ tondũ wa kũhamba mbathi njũru ona popular ũguo rĩ Kawanji kwarĩ arĩ candidate ũrĩa warĩ very weak mũhũthũ mũno no nĩ arire kĩama tondũ Wanjikũrĩ twĩnake ti mũkĩgu mũthuri mũrata wakwa nĩ oĩ kĩrĩa arenda nĩ oĩ kĩrĩa arabatara nĩ oĩ kũrĩa aimĩte nĩ oĩ kũrĩa aigĩte atĩa erekeire twambe twĩtĩkanĩrie ũndũ ũyũ ground ĩrĩa ĩtariĩ nĩ ĩtariĩ ũguo na gũtikagĩe mũndũ ũkũhenio kana aheneke atĩ mũndũ ũgwĩtwo our beloved president mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta he gĩtĩ akamũnengereria gũtirĩ gĩtĩ ũkarenganĩrĩrio tondũ gĩtĩ gĩkĩ ti gĩa Kenyatta atĩ kũnengererio nona gĩtĩ gĩkĩ kĩheanagwo nĩ Wanjikũ na Wanjikũrĩ nĩ oĩ kũrĩa aimĩte nĩ oĩ kũrĩa erekeire na tũtikahenie ngoro ciitũ nĩ ingĩenda kuongererwo hanini ndirikana Mũgĩkũyũ athũkĩtio nĩ aini aitũ tondũ herwe itagwo na gatanga twĩ thĩna wĩiguano wa Mũgĩkũyũ ũgĩũka wambagio harĩa gatanga na nĩ tũririkanaga na harĩa 2013 twaugire my brother nĩ kaũndũ kau kaumire gatanga my brother kaũndũ karĩa ka my brother he ũngĩũra akĩinirie atĩ baba no he rwĩmbo rwarehire thĩna mũno ha Gĩkũyũ-inĩ rũrĩa rugaga gathirĩ twarĩire ka my friend no nginya tũrĩhe na ndirikana maitũ anyitire harĩa my friend na thirĩ rĩu no nginya tũkĩamba tũikare thĩ twĩranie atĩrĩrĩ karũĩ karĩa kanini na kanene nĩ nuthu kwa nuthu o tũrĩa twĩrirwo na mwĩrire twĩna mbathi twĩna mũmbunge wa Laikipia aya nĩo marathiĩ mbunge twambe twĩrane 2013 watũheire gĩtĩ kĩa deputy na marashari ũgĩtwĩra nĩ nuthu kwa nuthu no nginya 2022 na ithuĩ tũngĩikara thĩ tuge nĩ nuthu kwa nuthu na rĩu wa nuthu kwa nuthu na nuthu ĩyo yagwetwo kũratuĩka nĩ vyama vya ũkabira we are not being honest with our people nĩ tũragwo ũhoro wa nuthu kwa nuthu no ithuĩ twetia nuthu itũ rĩ tũretwo atĩ twama tũu tũroka rĩ nĩ tũtũraimbo na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ mũhĩge nĩgetha tũtikanatuĩke andũ akũhoya na ndĩmwĩre ũhoro wa ithima rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩire thĩna mũno Ibrahimu nĩwe warĩ baba wao rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ithaka aririkanire ithima iria ithĩnjaga kĩa mbere kĩaumaga ngũĩ na fitina gĩa kerĩ gĩkĩrehe mĩrimũ na maũndũ maingĩ gĩa gatatũ rĩrĩa gĩatuthũkire kĩarehire thayũ ithuĩ nĩ tũĩ gĩthima kĩrĩa gĩgũtuthũka president ũrĩa ũgũka no nginya tũtĩĩ na tũmenye kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ tondũ angĩkorwo tũrathiĩ gwĩtia indo citũ rĩ tũgerwo nĩ ithuĩ tũrĩ andũ a ũkabira rĩ mamenye kĩrĩma nĩ kĩrahaimbĩka na mũndũ ũtoĩ mũndũ amwĩtaga kamũndũ no wandĩkĩria ũguo twarithĩtie no nĩ ingĩenda kwĩra Mũgĩkũyũ o rĩrĩa gũka kũgaywo gĩa kũrĩa no ũguo mbara ĩroka o mũndũ nĩ atige kwĩyenda twambe tũrore mabũrũri ma rũrĩrĩ twambe tũmaige mbere ta citũ thutha no ũguo nĩguo mũtongoria ekaga twamba ũkarora njiara iria igoka we ũkeiga thutha kaba wathe mũndũ mũhũnu gũkĩra wathe mũndũ mũhũtu tondũ mũndũ mũhũnu nĩ athĩkaga no mũndũ mũhũtu ndathĩkaga koguo twambe tũrũmbũiye rũrĩrĩ rwitũ
tukigayania thirikari ikorwo nuthu kwa nuthu kuria ndia ndiramenya wina mbara ruriri wina mbara nene ni uronire mukihurwo ni ukabi na tondu wiguano wa Mugikuyu niguo uratumire mbara ehorere koguo Mugikuyu wa ndia ndaranyitanire matingirigatirio ukabi mundu gutoka mau muthuri wa tenere ni muthuri wa tene akona tugwase tutu akona tugwase twiri kabere akaigirira ha akaiga akahumbika muhuine kau kahega kahora kau ni ka mwana wake agacoka akaigira kange ha makaraini kahia na ihenya kau ni kagaragario yuke ni ndeciragia tugithura thirikari ya Jubilee 2013 na 2017 ni ndeciragia ni hekuya na kagwase ka mwana wa muci no uria ndiracokire kumaka muno ri hindi ndeciragia kagwase ka mwana wa muci ni koge kurutwo niguo twirire itondu ni mathama ni kipindi cha lala salama hindi ndeciragia ni koge kurutwo niguo twirire ri twarehirwo maundu make thina wakwa nduri hau thina wakwa wi atiriri twitari mu kejari jari ndo bano bari mu tutari mu ri ni twathurite mu icimo itu gwitwo Mwangi na ni kano mundu tondu twamututonya tina Jubilee kiama kinene kiama kinabu gei no ni akena ni twamwaga mwaka wa gatano ri niguo kuruta wira mundu gwitwo Kamau thina wakwa ni atiriri ona kia kana ni kiama kiriku gigukari twaweka o mahitia maria twekire mundu ucio wi Murang'ari mundu ucio wi Kiharuri mundu ucio wi na Wangari gwika mahitia hita maria twekire tutigetikire gwika mahitia mariko tutigetikire gwika mahitia macio na undu uria wothe kuriri ikikorwo ni ndagucambia miaka 10 no mwaka wa 11 no ona hena kindu ngiruta kuri niiri wajie ukakungana ri ukinyinaga ri ni hindi ndagira ndatiga guthuka reke hitutika hingarithio uhinga mundu agibatara gutuhuthira niguo kinya haria arenda garo muri atri kura cia kirima tugaikira gikabu kimwe mwaka twerekire ni murona ta hihi kura cia kuria kirima ini tugakorwo tugiikia gikabu kimwe tobiriria wa mbere Mugikuyu haria roretio ni muteti na mutongoria na negurire kwingurani ya muteti na mutongoria kura ya Mugikuyu ndigathi gikabu kimwe nironire nginya hatukirwo kwina hasura na dynasty no cio nginya iyo ni mbara erethegea wori wama riria ugayanirie ruriri ugaetaga aria angi itonga aria angi athini nie he mundu ona nde gitonga na he ungi ona nde muthini kuringana na irathimo iria tuhetwo ni Jehova koguo ni ndiramenya 2022 kura cia Mugikuyu gikabu kimwe ti uria turari na hau gabere ithuĩ ngwĩre ũmũthĩ ũyũ no nyite Mugikuyu ndagaikia kura gĩkabũ kĩmwe andũ nĩ magayũkanĩtwo to an extent magatuo sycophants sycophants nĩ mũndũ ũngĩkũhũra erwo kwa ũngũthĩre mũndũ ũngĩ ona ndaraba kũmenya nĩkĩ arakũria araba gũkũhũra ngwĩre ũmũthĩ ũyũ Mugikuyu ndagaikia kura gĩkabũ kĩmwe na tũke tuge mathabu nĩ mekagwo na nĩ maroragwo Mugikuyu amenye ndarĩ na mũrata nĩ tũrokaga tũkareherwo tarĩu Laikipia nĩ ingĩrahoya kura Nyahururu constituency Nyahururu municipality town wadi ya Igwamete andũ kura 70 Andendua yacagũragwo na kura 15 Laikipia gũtirĩ mũndũ ũcagũragwo na kura 15 ona MCA ũrĩa ũcagũrĩtwo na nini nĩ kura 30 gavana nginya women rep maingĩra na kura kuma 200 kwambata rĩu ithuĩ BBI nĩ yathire nĩ maugire atĩ nĩ andũ marakirĩte opposition ĩgĩthiĩ gĩbũrũri na ĩgĩthiĩ kũrĩa yathire yatũrehagĩra World Development Fund nĩgetha mbeca icio irerwo ci Nairobi MCA ũramũkora gwake mũciĩ agakwenjera maĩ agagũthondekera bara na maũndũ mothe makagĩra andũ arĩa Laikipia for example nĩ erĩmĩri kũu nĩ Israeli nĩkuo kumaga nyanya iria njega macungwa marĩa mega magĩthiaga Gĩthumo andũ acio mangĩreheirwo World Development Fund magĩe barabara na mbeca mĩhuko yao na mbaca nĩ ciana igombe nĩ mangĩathire na mbere BBI nĩ eheririo o kiugo Mugikuyu atĩ nĩ woka gũteithia tũkoragwo tũrĩ aingĩ numbers 2 milioni 9 no mbunge tũtikoragwo andũ Uhuru na Kenyatta aratwethagira wega turoka turerwo ndeto turahoga maundu mariku na andu aria elites likorona andu aya nini andu aya eri kuma miaka 22 ukinya 29
acio no magĩtĩkanĩrie na maũndũ mau marehwo no mũndũ wĩkinyaire mũndũ wĩna indo ciake mũndũ tangĩenda mbara ya dynasty na hasira maũndũ mau nĩmo matwa ndĩmũ historia nĩmo manirie bũrũri ũgwĩtwo Rwanda tondũ niĩ ndĩna probox ndĩrenda hane Kamau ũrathiĩ na Lexus na ndiyo thũkũmĩte mĩaka igana akona indo irĩkũ wa mbere tumenye mũgĩkũyũ ndarĩ mũrata na nĩ tũrathiĩ tũhĩrĩte na twaga kuohĩga tũgatigwo kĩharo tũrĩ andũ akũrĩra rĩu tuge ithuĩ tũtigaikia kura gĩkabu kĩmwe na andũ nĩ meke mathabu mao wega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩ niĩ ndira support mũndũ nĩ kwaria tũraria rĩ Uhuru wa Kenyatta mena William Ruto mahũthĩrĩte state machinery and everything at their disposal nginya CEC na ministers mathiage nginya campaign Uhuru wa Kenyatta na 8.4 Raila Odinga na 6.7 no ile ni kweli ũhoro wa vifaranga za computer thaici on a fair ground ona Raila Odinga ndakaheo kura nyingĩ ona ndagekwo maũndũ maingĩ nĩ aheo milioni igĩrĩ gĩthurano gĩkwo wega either andũ ao kamakorwo merĩci-inĩ Raila Odinga erĩci-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo deputy president erĩci-inĩ meke gĩthurano ndikũrĩkĩrĩria tondũ na mwana wa natharĩ no akĩmenye mathabu mau ũrĩa magathiĩ tuge bũrũri witũ tũkĩneana wathani bare minimum citũ cirorwo no nginya tũkorwo tũhetwo deputy president na tũtengeirwo itĩ cia minister indo iria citũ cigũka gũtũteithia na tũcoke tũrore mũndũ ũrĩa ũgatũcokeria BBI mũgĩkũyũ itũ tũtirĩ na bata no gũtwatha twĩna bata na kũrĩa basarĩ nĩ tũkũmĩona wega Nyahuru nĩ tũkuongererwo constituency ĩngĩ kũndũ ta Mathioya na Ndaragwa na kũrĩa kũngĩ constituency ici ciratuĩka scrapped na kũndũ gwa Kĩoni Ndaragwa nĩ neighbor itũ hau Nyandarua Mabore constituency ta icio cingĩũka ithire rĩ tũkauga atĩa andũ aitũ mathikĩrĩrie tũtige kũhenio na andũ nĩ mohĩgĩte na gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ na Uhuru wa Kenyatta angĩrũgama tũngĩikia kura twĩ hamwe andũ mekwenda kũrĩa marabuata na ndakwĩra mbarathi nĩ igĩrĩ kũrĩa andũ mekwa Raila Odinga na kwa William Ruto gĩkabu tũgaikia kĩmwe tũtigaikia gĩkabu kĩmwe na tugaga numbers don't lie na kĩhoto no wakiumbĩkĩra haha rĩ ũgĩkinya ũhoro no ũkaimũka nĩguo no na ndawa ya mwana ũrĩa tũmĩkagĩra tũmĩcugagũtaga ũguo nĩguo twĩkĩtwo BBI my dear friend maũndũ na nĩ ngwenda ũthiĩ thoma ũrĩa ndawa ya mwana ĩkwo ĩcugagũtetwo nĩguo twĩkĩte atĩa nyambe gũthekia kwĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yahĩngĩcĩtwo mũno na kwĩrwo kinya ũhoro wa tax holiday na kĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩhĩtũkĩra haha Nairobi no tondũ wakwa wa political goodwill atongoria aitũ matingĩtĩkĩra atĩa ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ mũgĩkũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ mwĩrutĩri wĩra gũkĩrĩte thaa 10 kĩoka na gũkũ na ngĩũka ũguo njũkanĩrie na andũ na ndakora andũ nĩrĩte bara atĩa tondũ nĩ andũ erutĩri wĩra kĩrĩa tũrabatara rĩ tũrabatara kĩndũ twĩtaga conducive environment ĩrĩa tũkũhota kũruta biacara citũ Kamau nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe mũru mũno gũtuĩka atĩ niĩ nĩ nyuma na biacara yakwa no biacara yakwa rĩ nĩ hagwa tondũ thirikari nĩ yaremwo kũimplement he maũndũ yaritũhĩria nginya biacara yakwa ũndũ ũcio arĩa kuonaga mũtu rĩ ndinacoka kuona rĩngĩ nĩ kũrĩ ũndũ mũru mũno atĩ ithuĩ twĩna mũthuri ũmwe ta wakwa rĩ he kambuni tũkwandĩkĩtwo wĩra no nĩ tondũ wa thirikari maũndũ marĩa ĩreka rĩ nĩ twakora atĩrĩrĩ kĩganda kĩu nĩ kĩahara kĩinũka nĩ kũrĩ ũndũ mũru mũno Kamau gũkorwo atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ kũrĩa kĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa wĩna harĩa handũ hetagwo Gĩtutha na Tutu-rĩ mũrĩmi ũcio rĩ iria rĩake atũragũragĩrwo ciringi 30 no angĩho supermarket rĩ iria orĩwe kũrĩtwo ekwendete ekũrĩo ciringi 30 rĩ rĩigana rĩa mbeca nĩ kũrĩ ũndũ mũru mũno na maũndũ maya mothe mũndũ gwĩtwo Kamau rĩ nĩmo tũrabatara tũgĩe na thirikari ĩkũmarora ti thirikari ya gũka gũtũkenia ti thirikari ya gũka atĩ tondũ twathura mũmbunge okage maomboreci-inĩ na macakainĩ na kũrĩa kwĩna mathiko gũtwĩra maũndũ marĩa gũtwĩkĩra tũrabatara mũndũ tũgũtũma wĩra na kũrĩa Nairobi athi ahĩtũkie maũndũ marĩa megũteithia wanji kũrĩa ũndũ ngwĩra mbũgu atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Jomo Kenyatta nĩ maririkanirwo na me mabuku-inĩ nĩ tũmathomaga history tondũ nĩ matũthondekeire mau na makĩririkanwo nĩ kũhũranĩra bũrũri ũyũ gũgĩũka yuthia hĩndĩ ya Matiba magĩtũrehera multipartyism na nĩyo tũrakenerera mũndũ ona ũngĩũkĩra mbũngũ thiĩ ũthondeke kĩama nĩ ũgũtwĩta na twambie kũrecruit members gũgĩũka ayuthia hĩndĩ ya Kibaki makĩreta kĩndũ gĩtagwo economic revolution nĩguo kwagĩire nduthi nyingĩ mũno na andũ magĩtonga na makĩheo rũni na nyũmba igiakwo na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere yuthi ihinda rĩrĩ na wainũka mbakũri na mbũngũ harĩa mũgũthiĩ
tathii mumoria kiuthia ihinda riri murenda mukaririkana yuthia rita riri iraririkana na slogani Jesse Tigenu uguo no turirikana Jesse Tigenu na ningienda kuria tongoria tu ni tutige kurehe uteti maundu-ini maria mangiteithia bururi niguo mũmbunge wa Laikipia gwĩrire twĩna bahati twĩnake he mistake mũgĩkũyũ arakuruhirie ya kũgũithia BBI atambĩte kũmenya matanya mayo na ĩkwenjera wega na harĩa thĩinĩ na andũ manjega yendaga kwenjerwo ndĩendaga gũtuĩkĩria niguo BBI nĩ yarĩ na kĩndũ gĩtagwo one man one shillings one vote ati waikia kura wĩrũirwo gwa kĩng'ara mũiganana na Adan Duale ũrĩa wĩ kũrĩa rũgũrũ tondũ nĩ ũrona nginya ciana cia kũrĩa Turukana cirathiĩ gũthoma na basarĩ rũraya tondũ mwana ũcio araheo basarĩ ya 1,800 no mwana wa kĩng'ara haha rũirũ aranengerwo 2,000 iria citangĩteithia mwana mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ gũkũ na kĩhumo kĩa tax ya Kenya nĩ ithuĩ mũgĩkũyũ nĩwe ũrĩhaga igoti rĩrĩ inene tondũ ona ũngĩrora ona billionaires club ti ithuĩ agĩkũyũ ũngĩona andũ arĩa makĩrĩtaga ĩkũruta igoti rĩrĩ inene no ithuĩ ũguo no nginya gakeki karĩa kanene gagacokagio na haha taitũ ĩna haha tũikarĩte no nĩkĩ kĩratũma tũthondeke mũndũ athondeke nĩ atwendete na hĩndĩ ĩrĩa senator wa Matangi senator wa Kiambu atindĩkĩte rũgano rũrũ na tone waimĩte naruo no one vote one shillings nĩkĩ kĩratũma mũndũ athondeke ũrĩa rĩu aratũjari o hĩndĩ ĩrĩa nĩwe warĩ ũmwe wa arĩa matindĩka bill ĩyo kũrĩa bunge na gũkũhas na kũhe maseneta pesa ya mebande yao nĩguo marũrie ũhoro ũyũ no thaici nĩtũrenda gũka gũthekio na tuonie ũrĩa atwendete nĩ tondũ ũrĩa he handũ ndĩrenda tukorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũyũ waku na tũkũrĩta ta ithano niĩ hakwa mũgatuma na discussion njega mũno ndakena andũ a Laikipia mũtikareke mwana atunywo irigo niĩ nĩ ndĩhothete ndatungatĩte ndĩta president Laikipia University last week nĩ ndĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation as a young aspirant ndĩmwĩre nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ na niĩ nĩ niĩ mũnini nyũmba ya Jesse nĩ ngũmũtungata na ndĩrarũgama na kĩama gĩa TSP na rũri rwitũ nĩ ngoro ya mũndũ ndĩmũhenagia na kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩtuaga mũndũ mũthamaki ndĩmũgeithie roreri othe a Laikipia na ndĩmũroraga ta iria rĩ riko na nĩ ndĩmwendete Ngai amũrathime kona gwĩtĩkia ciugo ciaku cia mũcitumĩra andũ kĩhumbu-inĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ wendo ũrĩa muonyonetie o nginya haha tũkinyĩte nĩngĩenda kũmũria na gĩtĩo nĩ ngũka kũrĩa macinani na nĩ njũĩ nĩ mwetereire na gĩtĩo kĩnene mũno njũke mũnyamũkĩre nĩ ngũka kũmwenderia cera o nginya kũrĩa mũremo-inĩ ya mĩciĩ nĩ ndĩharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa marĩ kuo mĩaka 10 ona arĩa mũraheire mĩaka 5 nĩ njũĩ nĩ mugĩte Jesse no ĩngĩteithia kĩhumbu-inĩ nĩ tũtware ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ kũringana na atĩ Jesse nĩ tũingĩhire mũno na tũtirĩ na mũteteri witũ na ũrĩa ũngĩonia bũrũri wa kĩhumbu-inĩ na Mũrang'a handũ ya rũma ikinya rĩrĩa tũngĩkinya twĩta yuthi Jesse Tigenu nyambe njoe mweke njokerie Gikuyu TV ngatho tondũ wa mweke ũcio njokerie aikari othe a Ndeia ngatho handũ hothe Ndeia ya rũma thaici Kamau thaici Ndeia nĩ sub county ũndũ ũcio nĩ kũrĩ na mawega maingĩ megũka nĩ tondũ wa ũndũ ũcio njoke andũ a Ndeia nĩ tũrĩ wendo na nĩ tũnyitanagĩra andũ a Ndeia kũrĩa guothe mũrĩ rekei tũthiĩ na mbere na kuonania wendo ũrĩa tũnyitanagĩra naguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ agĩa na thĩna ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩthurana rekei tũcagũre na twĩcirie mũno tũke hamwe tũcire thaici nĩ hĩndĩ ya gũcira tũcire mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia mũndũ ũngĩhota gũtindĩka agenda itũ na mbere na interest citũ mũndũ ũngĩhota gũcirũgamĩrĩra rekei twĩcirie nĩ ũcio nĩguo tũmũhe wĩra kana mwĩrĩ wa Gikuyu TV ũronyitĩrĩte na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthenya thĩinĩ ya Gikuyu rũcinĩ ngĩtũka magwa Mwangi Dr. Hu kana kĩjĩra kuma kũrĩa mwena wa Thogoto Gikuyu na gagĩtũrĩra Paul Toroge gagĩtũrĩra HAC ũtongoria wa Ndeia wĩ sawa Jokitat gakĩnjĩra nake akĩrĩtio ũndũ mũno rĩrĩa gwakĩmũria kĩũria kĩa mũico tukĩmena mĩtambo-inĩ o mũndũ sekondi ĩmwe tũtikarĩa makĩria ma ndagĩka ithatũ mathaa makwa nĩ mathirire na kwambĩrĩria harĩ we hihi uge ũrĩa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩneana akĩaria rĩ thĩinĩ wa twĩgirie kĩgo mũno kĩa arimũ rũthiri ndũrĩgĩrĩra kĩama kĩa
SKB ni mukoro na delegates meeting rĩngĩ uge ũrĩa gũkorwo akĩaria rĩ nĩ gũkorwo na impact thĩinĩ wa kambĩini cirathi na mbere na kinya thutha wa kambĩini tũrĩa cia kana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 twambie nawe mũndũ gwĩtwo Ibrahim second year ni kuga nĩ gĩga prepart nĩ gĩga prepart like 50% nĩ tũkamũthikĩrĩria tondũ mũthuri mwene mũciĩ nĩ athikagĩrĩrio nĩ ciana na Gĩkũyũ-inĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe tũrorete nĩwe kingpin acio angĩ nĩ ciana ciake na nĩ tũkamuma thutha ona siasa nĩ igacenjia Uhuru ũrĩa kauga muoroto ũrĩa konia Agĩkũyũ siasa cia Mount Kenya na Kĩrĩma nĩ ikahorera na ci reshape ona nĩ gwĩtĩkania na athuri aya ũrĩa akoiga sana mweri 30 ndio twina delegates meeting nĩ ĩgakorwo ĩdetermine factor mũno no ũrĩa gwĩndĩhe percentage 15%. Wow. Gacio munyamuro wa gutimi ko igete na ndiye Ruciini rudakiro nyimere mitambo-ini na gucokeria ngatho ni gwitikira kunyitana na riwe wakorokira hara Facebook wa share link iyo itu gucokeria ngatho makirwita no tokorwo githoma ndumiriri yaku ni gatho mithoma muthenya wa rucio warikia kumikire mu mathaa makwa ni mathirire biu gutumani nawe muthenya wa rucio tabaraini ya Gikuyu Ruciini ngaitwo Kamau wa Mwangi kwiraga nyumba ikuyu na mugo biutire makoro nturi thayo twetha ntumenya akora matana ramata akimenya kuiga ana wakigo kirigana kumira kawira gakuwa-ini Rucio murigainie nake atindĩte na muthenya wake ukihana gatia nimutũregekera mahinda maritũ nĩwega kwaranĩria wa mũndũ ũmwe tita wa andũ erĩ mũrigo wa mũndũ ũmwe nĩ mũritũ makĩria ũkĩra mũrigo ũkĩ na andũ erĩ kinyaga mũthenya wa rũciũ atindie wega Ngai akwende na akũrathime. Gikuyu TV, Mururi